Mai maria mahuthagirwo taunini ya Nyahururu na icigirira ciayo matigagirwo ruwini rwa Ewasonyiro hakuhi na kirurumo kia Nyahururu riu gugituika kuhwa kwa ruwi ruru kwaya gucungirira unyihu wa mai. The water levels have really gone down. They get water from Thompson Falls. Partly this can be blamed on the weather, but it is noticeable that there are bad practices by the residents of some parts of the Aberdare, which is the catchment area for that river. Commissioner wa kaunti ino ahinyiririe mwingi wa gicigo giki kuhimbiria mihango ya kugitira maria maturigiciirie na uhandi wa miti niguo kurigiriria thina uyu guthie na mbere. Wananchi wachunge mazingira, wazidi kupanda miti. Tukienda hivi, baada ya miaka michache, huenda huu mradi ukashindwa kutekeleza yale maazimio na malengo yake. Augete ulimi hugoro-ini cia ruwi ruru na utemi wa miti utari na kiharirwo ni kimwe kia maundu maria magumiire thina uyu. We'd want to urge people to conserve the environment, in particular, not cut trees anyhow, not cultivate around the riparian areas, because this will see such a big project not realize its optimal benefits. Commissioner wa Laikipia aarĩtie hĩndĩ ya mũcemanio na kamĩtĩ ya ũkũria na ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩa augĩte kambuni ya maĩ ya Nyahuasco nĩ ĩthukĩirwo kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 1.2 kuuma bengi-inĩ ya ADB nĩguo kũmĩhotithia kũgacĩria ũtambia wa maĩ. The national government, in collaboration with the county government of Laikipia, enjoyed a facility from ADB worth about 1.2 billion to augment the water supply. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Nyahuasco Peter Mwangi augĩte kambuni ĩyo nĩ ĩhũthĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 2 gũtheria maĩ ma mahũthĩro ona gũtuĩka no arateta nĩ gũthũka kwa maĩ harĩa mategagĩrwo ũndũ ũrĩa ũratũma makahũthĩra ndawa nyingĩ gũtheria maĩ macio. We normally use around 2 million for chemicals to treat our water, and currently what's happening is like the water quality at the source has gone so bad such that we are even using more chemical than we used to use before. Gũkĩrĩ ũguo augĩte aikari a matũra ma mairo inya Rumuruti na University ya Laikipia marĩheagwo maĩ na matĩna itemi-inĩ rĩa gũthimathima ũhũthĩri wa maĩ. We are talking about the environs of this town, and there we are talking about Mairo Inya, because we supply Mairo Inya. We supply part of like Nyandarua, the other side. We also supply to Rumuruti. So when the worst come to the worst, what we can only do is to reduce flow to those areas so that we can have enough for the town. Ngĩribotera Inooro TV kuuma taũni ya Nyahururu, njĩtagwo Peter Mwangi.